Aikari na ahũri biacara taũni-inĩ ya Mairũ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ magĩtetia ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri. Marũgamĩtie mĩhang'o yao ya oro mũthenya gũtetia maabitha a ũgitĩri arĩa maugĩte nĩ magondereire wĩra-inĩ wao, ũndũ ũrĩa ũratũma makanyamario nĩ tũrĩa nĩme arĩa makoretwo magĩtabania ngero cia wĩici wa matuka na mĩciĩ na gwĩthara na indo ciao. Ani ndio mwiye roti yakwa na hofu ni akorwo mirango yothe na matirisha gari yako nĩ kũiywo betri maita merĩ igatuna igathie muciĩ gwakwa gũkĩtwo maita matatũ na ira kiroko ndakorire kuburi ĩmwe ĩrĩ ndue ĩrĩ thĩ koguo no kũrokwo na ndirate marakenda muici anyitwo atwarwo borithi agatwarwo igoti-inĩ rekerekagĩrio nĩ jaji na kũu tondũ aruta faini kana aruta bodi ainũka ciroreke ũrĩ igoti-inĩ no tũtikaigue muici athiĩ borithi akarekererio. Twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ kwĩna thĩna itũra ritũ rĩa Mairũ na to Mairũ na nginya rĩcaũ bondo na twĩ haha borithi tondũ tuoka twĩna thayũ tondũ nĩ twagĩte ũgitĩri ũrĩa wĩkĩte atĩa gũkũ itũra rĩrĩ ritũ mbũri ciraiywo cigathĩnjwo o kũu mũciĩ andũ magathiĩ na tũtirĩ tũrona mũndũ mũnyite. Arũrũngani aya mahithũkĩire ceceni ya borithi ya Mairũ kũrĩa mathonjeire maabitha a ũgitĩri arĩa matauma na wĩki ũngĩ orotiga kwĩrorera mũingĩ ũyũ ũkĩenda mahamũrithio. OCS wa ceceni ĩno Mũnio wa Njoroge auma na ihinda iritũ akĩgeria kwarĩria arũrũngani aya arĩa macokire mamũtigania makiuga ndũmĩrĩri yao nĩ yakinya mũciĩ. Ũndũ ũthire no thire piũ na ĩtũkũria na thigari mamwe kũrutĩra wao ithuĩ tũkũruta rutĩro cio na moko maitũ na hinya witũ na ũgĩtũ harĩa wakinya. Kũrĩ na andũ mararipoti gũkũ maripoti atĩ nĩ maiyĩtwo makerwo matware evidence na thaa ici kwĩ mũtumia woka uga waru ciake nĩ cirenjirwo mũgũnda atũmwo kwa bari athiĩ akagĩre evidence ati akahũre mbica acoki na ndanaheo mũthigari ona ũmwe. Sisi tunasema kama hutachukua hatua, kama wahalifu hawatafungiwa na wapelekwe kotini, basi sisi tumesema hatutaki, imetosha. Iya sana vile mmekuja hapa na vile mnasema nitaenda, mimi niko tayari kwenda kama mnitaki. Asante. Mnasema wizi imeongezeka huku. Mimi nimesimama hapa proud and bold kuambia namna gani ninyi kati yenu ndio mna contribute hata hiyo wizi iendelee. Nashika mtu napeleka kotini, unaenda unalipwa huko na wizi, niko na evidence hapa. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Mairũ gũkũ nĩ Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.